Mĩcemanio ya kĩũteti ya Raila Odinga ĩrĩa akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari nĩ kwaga kũiganĩra nĩ maumĩrĩra ma gĩthurano nĩyo ĩtũmĩte gĩkundi kĩa atungatĩri matiganĩte gĩa Sauti Mashinani kwĩyumĩria na kũmũkũmithia. Nĩtũnyitanĩte kuga nĩtwarega ciugo cia kũrumana kũrĩa Kamũkũnji gwĩtanaga matina, ciana citũ cikaiguaga ciugo ta icio, nĩ ciugo ciĩna thithi, nĩ ciugo cingĩrehe ngahĩha na ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na hĩndĩ ya kwaumĩra mbara, ciana citũ nĩ cikoragwo ciĩ mũstari wa mbere, andũ arĩa me mashinani matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩo makoragwo me mũstari wa mbere wa kũumia. Atungatĩri aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Josephat Njoroge moigĩte Raila akoretwo akĩrekereria irumi njoru na kũrehe ũteti wa kũgayania Akenya ũrĩa ũngĩrehe ngũĩ bũrũri-inĩ. Tumĩte mahoya-inĩ ma Januari ta hunjia, tũraigua twanjia kuona gũkĩenda kũrũo, tũraiga aca nĩtũkwĩyumĩria na twĩre Raila athiĩ kũndũ kũngĩ agethe kĩhoto gĩake. No gũkũ Kenya gũtikorwo na he mũndũ ũgwĩtwo rais witũ William Ruto mena Gachagua marekwo nao maathane. Mĩario ya Raila ya kuga irabu nĩ ciagĩrĩire kũrekwo irute wĩra nĩ ũndũ ũngĩ mokĩrĩire na kũnyita mbaru mũnini wa president Rigathi Gachagua mbara-inĩ ya kũhũrana na kwambatĩra kwa ũnyui wa njohi. Acio marauga atĩ ciana citũ cithiĩ na mbere na kũnyua njohi nĩ twaregana na ũhoro ũcio, na ũrĩa thirikari ĩkwenda tũnyitanĩre nao ta Sauti Mashinani gũteithĩrĩria ũhoro wa kũnyua njohi na kupunguza ũhoro ũcio wa njohi kũrĩ ciana citũ, gũcithomithia na gũcionia ya kwamba ũhoro wa drugs ndwagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo atungatĩri aya nĩ mohorĩtie Raila ahũthĩre honge iria ciagĩrĩire gwetha kĩhoto na arute wĩra wake wa mũng'ethanĩro hatarĩ kũrehe ũteti ũtarĩ na kĩene. Kuna wakati pia wamekuwa koti ikaamua kulingana na venye walikuwa nataka, na kuna wakati mwingine wameenda ikasema kinyume. So lazima wa respect constitutional offices, wa respect koti uamuzi wake. Na kama kiongozi wa upinzani ana malalamishi ambayo ni ya haki, kuna institution ambazo zimewekwa na serikali yetu, anaweza kupitia hizo legal institutions apeleke malalamishi. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.